Ũkui wa nduthi nĩ ũkũrĩte na njĩra nene mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri kũrĩa andũ aingĩ mahĩmbĩrĩtie wĩra ũyũ na angĩ makahĩmbĩria gũkuo nĩ nduthi rĩrĩa maratabania mĩhang'o yao ya o mũthenya. Ona kũrĩ ũguo nĩ ũkui ũkoretwo ũgĩkuruhanio na mĩtino mĩingĩ ya barabara kumana na kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ atwarithia kwaga wĩmenyereri barabara-inĩ o hamwe na kwaga indo itiganĩte iria ibataragwo nĩguo gwĩthema hĩndĩ ya mĩtino ĩrĩa ĩcũngagĩrĩra nguraro na ikuũ. Anake ma nduthi nĩ makuĩte anake maingĩ mũno no ũkĩmoria rĩ, not, most of them not carelessness. Ũgakora rĩngĩ mũndũ ũcio aringirwo nĩ kwaga reflector, nĩ ũrarega kuonia ndereba ũrĩa thutha atĩrĩrĩ nĩ wĩkĩrĩte reflector. No I think magĩthiĩ na mbere na kwĩmenyerera na gwĩkĩra reflector, mĩtino ya barabara nĩ ĩgũkorwo ĩgĩikũrũka na thĩ na tũnyibanyibie ikuũ cia andũ anini. Ĩrĩ ta njĩra ya kũhũrana na mĩtino ya nduthi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gĩkundi kĩmwe kuma mwena ũcio nĩ kĩnyitanĩire na atwarithia a nduthi kuma matũũra matiganĩte nĩguo kũmathomithia ciĩgiĩ ũtwarithia wa nduthi na mawatho maguo, wĩmenyereri barabara-inĩ o hamwe na mwĩhumbĩre ũrĩa wagĩrĩire. Tene tũrarĩ na reflector no tũteithuothe tũrarĩ na reflector, tũrakoragwa na mũndũ reflector ĩmwe na arabũthagĩra ĩgatuĩka nyeni yani ĩkathira biũ. Koguo wahota kuona mũndũ agĩkua customer, customer arege gũikarĩra nduthi nĩ ũndũ reflector ĩyo ĩbana ta ĩno ta ĩno ndĩa nĩ ng'ombe. Gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩamũkĩrĩtwo na njĩra nene nĩ atwarithia aya a nduthi arĩa maugĩte nĩ magũkorwo magĩthingata marĩa mathomithĩtio na oho makoria rũhonge rwa NTSA rũke na mawatho ma kũng'ethanĩra na thibiti ya igũrũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ matereba a ngari cia mĩraa. Ũguo no tũboe barabara ĩno nĩ yongererwe mambambu na akorwo nĩ andũ ma mĩraa ĩ matĩrwo mathondekerwo kĩbaro kĩa ndege ĩ makuage mĩraa na ndege ĩgatwarwo Nairobi tondũ nĩ megũtwita tũkue tũthire. Rĩu tũthiĩte December nĩ bĩndĩ mbura ĩrurire mĩraa nĩ yumĩte biũ ũguo tũkarutwo tũkathiaga kĩndũ maita atano o mũthenya ũguo no gũkinye bandũ tũkue thune tũthire tondũ tũrĩũkaga tũgatũkũna na gakora na gũtirĩ na ũndũ gekagwo. Oho borithi kuma mwena wa Kirinyaga nĩmaikĩtie ihoya kũrĩ matereba na atwarithia a nduthi makĩmoria makorwo na wĩmenyereri barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ Embu ĩrĩa ĩrerĩkana gũkorwo ĩtongoretie harĩ mĩtino ya barabara mwena ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.